Gũthondeka barabara matũũra-inĩ. Kanitha-inĩ wa ACK Thwani Othaya, mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte thirikari ĩngĩnyihia magoti ma maguta, tabarĩra cia waki wa barabara cia kĩrathi kĩa igũrũ no kũrũgama ingĩrũgama. Rĩrĩ, reke tweherie magoti mothe maguta-inĩ, na ũcio no ũkorwo ũrĩ ũndũ popular mũno na ũndũ mwega mũno, no o kanua kau kauga maguta meherio kĩrĩa igoti, noko kariuga reke njakĩra barabara, barabara ĩna ĩragire gwakwo nĩkĩ? Ũguo nĩ ũndũ mũritũ, nĩ ũndũ ũrenda kũ balance wega, kũigananio wega. Tukiuga maguta magwe, reke tũcoke tũmenye atĩ maguta macio hau noho ũraruta, thirikari ĩraruta mbeca cia gũtwarithia ũthii wa mbere wa barabara na gwĩka maintenance ya barabara iria citũ ithũkĩte. Ningĩ arauga president ndarĩ na hinya wa kũheana thogora wamo, kuona ũritũ wa thogora wa maguta umanĩte na gũthũka gwa thoko ya kĩmabũrũri nĩ ũndũ wa mbara iria irathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Ũhoro wa maguta ti mũhũthũ ũrĩa andũ marenda gũtua atĩ mũnene wa bũrũri no arũgame auge aca, maguta maume ciringi 200 moke 100. Ona angĩenda, ona korwo nĩ ende, ndangĩhota, na nĩ njũĩ we no ende nginya moke ciringi 50. Hamwe na ũguo, Kariuki akiuga magũikara thirikari-inĩ kuona kũu nĩkuo kũrĩ na umithio na nĩmekũhota gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, kũrĩa MCA wa Cinga Kĩrũga Thuku augĩte nĩ ũrũgamĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya kwa ihinda. Ona gũtuĩka Kariuki, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri, augĩte gũtirĩ mũndũ ũhetwo kandarathi ũtarĩhĩtwo. Tondũ mwatũheire wĩra wa mĩaka 5 na mũgĩtwĩra tũrute wĩra na thirikari, na thirikari ĩno nĩ inyuĩ mwathurire, tũgĩtua itua atĩ tũgũikara hau thirikari-inĩ. Akorwo thirikari ĩna mahĩtia, tũkarutĩra thirikari mahĩtia twĩ thĩinĩ, no ti kũruta mahĩtia twĩ kũrĩa nja. Tusaidie vile rais amesema tufanyie hawa wananchi kazi. Hizo barabara, hiyo ya kutoka Kariki kuja Gishishe, Shingadam, Muboine, Kagisha, Muirungi ikamilike. Nao atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru maroria mũng'ethanĩro kũhe President Ruto kanya ga gũkinyanĩria cioneki iria arĩ nacio kũrĩ bũrũri, ona gũtuĩka kũrĩ na thĩna wa kĩmabũrũri wa maguta. Ukienda Ethiopia sasa magari haitembei. Ukiwa unapinga, saa zingine pinga maneno ambayo hata Mkenya anaona iko sawa. Huwezi kupinga maneno ya mafuta. Mafuta hii zote tunajua vile inakarimia katika inakarimu mataifa. Laumuni watu wa Russia na Ukraine, they cheered him, wakasema huyu ni kamwana Jaden Prince na mfalme wa mlima Kenya. Hawakumwenda kumfanyia maandamano. Mbona wanafanyia William Ruto maandamano? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Theuri wa Mbogo. Thirikari nĩ yũrĩtio kũhĩtana na ciĩko cia ciana kũra na kũragwo iria ironekana kuongerereka o